Makirira mucemanio-ini uyu wao mwaka itinga-ini ria macani ria Makomboki Kigumo kaunti-ini ya Murang'a iranjirie riria mukuri umwe yarendire gutaririo kana watho wa itinga riri ni witikiritie arugamiriri kana directors kuruta biacara na itinga. Haha wakiri wa itinga arauga watho ndugiritie. Article 96 to be deleted from the articles of memorandum and the association of Makomboki Tea Factory. Muikare the company secretary. Kuria marabaruruka makiuga amwe ya arugamiriria itinga riri aria mathurire makoretwo makihuhutiria kandarathi cia mawira ma itinga riri. Tondu ni gwatuka kwina director endia cuma tukwendaga tumuhagure ehere guthurwo director ungi kana mathaka othe mathie. Ari ithuĩ twereirwo itinga ria Makomboki ciringi 62 no ticio tuonire twaheirwo 57 ni 57 irutetwo maruta Kondeta murimi no njuge ni ndaiganira tondu kuma riria twambirie reforms cia macani tutire twarihwo wega uria turarihirwo kimera giki. Ndona turenge tuhuritwo tax ni I think ni thirikari milioni 62 comparing mwaka ni milioni 52 million comparing na 2023. Kumania na hau marahitukia ati guthie mbere gutire murugamiriri wa itinga riri ungiruta biacara nario na maratigirira uhoro ucio ni wekirwo watho-ini wa itinga na ona marahura mbica wira wa mandiko macio. Kumania na hau kurahoithio na mucemanio rathira kuria ona muikariri giti wa itinga atanariria arimi aria maretereire na githethuko kinene kuigwa murugamo wake uhoro-ini ucio ugituika ndaraiguaga wega ona thengia wa gukorwo hau kabere ni arambite guthoma ndumiriri yake. Geria rito ria kuigwa murugamo wake uhoro-ini ucio wabici-ini yake iria iri o hau mucemanio rari ritina ciara matunda akiuga andikia mohoro matirariete mucemanio-ini ucio. Ni mucemanio wao mwaka urikite hinahi wina githagathago kiingi akuria ona makiaga kwaririo ni muikariri giti wao uria magwetereire na githethuko kinene kuigwa ndumiriri yake riu makihinyiriria gukorwo magitaririo ithabu gwa ithabu ria mahuthiro mao. Ngiribotera Inooro TV kuma itinga-ini ria Makomboki Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.